Yes. Well, karibuni sana erori na athikĩrĩria aitũ kũrĩa guothe mũratũrora gũkuhĩ na kũraya. Tũkwenda kuoya kamweke ga kũmũnyita ũgeni, na kama kawaida nĩ tũkwĩraga mũthenya wa Tuesday kana wa kerĩ wa kiumia no nginya tũgaikaraga thĩ tũkarunga maũndũ marĩa marekĩka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ona nja wa bũrũri witũ wa Kenya, marĩa marekĩka physically tũkĩonaga na maitho, ona mangĩ marekĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ngũririkanie tu hĩndĩ ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩrĩa twarĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kiumia kĩhĩtũku, nĩ twarungire tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo saba saba, na apostle agĩtũtarĩria agĩtwĩra ti mweri wa kawaida kana ti mwaka wa kawaida, tondũ ciarĩ saba saba mũgwanja. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũka kũrunga after maũndũ macio mothe gwĩkĩka, he maũndũ maingĩ mũno mathiĩte na mbere na makeyumĩria na njĩra nene mũno, na tũka kũrunga ũhoro wa roho ũrĩkuo kana maroho mekuo, no andũ marona tarĩ o njĩra ĩmwe ya kawaida, tũkĩmenyaga atĩ apostle akoretwo ahana atĩ. Na number 2, apostle tũramuonire kũndũ gũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ, the D-Day ya saba saba, ithuĩ tũgĩikia tũgĩthiĩ na gũkũ kũrũrũngana, nake tũramuonaga kũndũ arĩ na bendera, na gũtũtarĩria thĩinĩ wa maũndũ maya mothe rĩ, bũrũri werekeire ha tondũ wa ndeto ĩno. Mũndũ wa Ngai. Yes sir. No kĩrĩma. Ndauma kĩrĩma. Rĩu ndĩ mũnogu. Ũrakĩoneka. Rĩu na ndenda gũkũnyita rĩrĩa ũrĩ mũhiũ ũtanahora. Gũtirĩ na thĩna. Yes sir. Ndihoraga na ndihiũhaga. I'm the same character. Ndĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ngũthiaga long distance. Biũ, nĩ ngwĩtĩkania nawe. Andũ a ihenya mokaga. Magoka magoka. Pa, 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 pa. Magoka. Makambata maroka nĩo marauga nĩo nĩo mairima. Agacoka ningĩ ũkamona ningĩ nĩ mathiĩ. Ndũra no arathiĩ. Ndũra no arathiĩ. Tondũ ndũra ndũra nĩ rĩrĩ. Ndũra ti ngwanjia wĩra ũyũ. Yeah, you are right. Ona itanaciarwo ndũra nĩ arĩ kuo. Jeremia 1 mũhari wa 4 atĩ ona ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ. Nĩ ndakũĩ. Mũndũ ũcio wa ona ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ rĩ, ndakoragwo e mũndũ wa kawaida, na most likely ndakoragwo nginya arĩ mũndũ. Ĩĩ. Karĩ kĩrieni. Nĩ kĩnyamũ, yani no ona tondũ onake mwenyewe ndangĩkwĩra akoragwo arĩ kĩ, tondũ niĩ ndirĩ mĩbango. Wa mbere, ndirĩ mĩbango, ũguo disappointment harĩ we nĩ nyingĩ mũno. Nĩ ngwĩtĩkania nawe. Tondũ rĩrĩa tũkũbanga, tũbange rũciũ thaa 3, ũkaigua ndĩ Naikuru rũciũ thaa 3. 3. Ndirĩ mĩbango. Na ndirĩ atĩ ndirĩ kĩrathi, ndirĩ mũndũ mũnene, ndirĩ mũndũ mũnini. Yani I am just there. Wanyita? Ndirĩ kĩrathi atĩ niĩ ndathiĩ kwa andũ a Runda nĩ tũkũhitonyana na Runda. Wega biũ. Ũngĩkora mũkuru kwa Ruben, andũ makĩrĩa gĩtheri kĩa mũkuru kwa Ruben, ũgwĩciria kũu nĩ ni chairman wa nyumba kumi. Nĩ baba yao kũu. Wakora ndakora andũ makĩhata kĩoro, ngoraga kĩoro ngĩkĩhata. Wakora andũ magĩthambia matatũ, ngari, ũkagũra matatũ irĩ. Ta rĩu thaa ici bangĩte ndĩrathiĩ na matatũ kũinũka, tondũ ndirathiĩte na ngari, ndĩrathiĩ na ngari ĩngĩ ya tũroyete ya haya, kĩrandi cruiser kĩrĩa gĩatua, tondũ nĩ twendaga gĩtũkuĩre tent, tondũ tũrakampire kũu. That's me. And then and na ndiĩtĩaga na ndihakagwo macũrũ, na ti atĩ nĩ ũgũka kũnjĩra atĩ nĩ wahonokire ĩ, rĩu ũnume ũkwanũra wega. Nĩ mũkũgaragarania. Ngĩtaga Jesu haha kando, Jesu ndeithia, Jesu ndahoya ndikuma itatandĩkĩte ũyũ mũndũ waku, na ndũkũhaka macũrũ atĩ wanjie kuga atĩ ndũrarekire ndũrarathiĩ. Ah, bado. Aca. Tũkũrĩkanio hau. Tũkũrĩkanĩria hau hau. Niĩ ndĩ wa Ngai. Ngai, Ngai wakwa etagwo Jehova mũnene wa ita. Nĩwanyita? Ngai nĩwe Ngai wa Musa, nĩwe Ngai wa Joshua. Ndauma kwĩ Ngai wa Joshua, ngathiĩ wa kũringa ciama, Ngai wa Elija, tũkaringa ciama. Ndauma kwa ndarĩkania na ciama, ngathiĩ kwa Ngai wa Abrahamu, ngeka maũndũ, ngaruta magongona ta Abrahamu. Ndauma kwa Abrahamu, ngathiĩ kwĩ Ngai ũcio ũngĩ. Rĩu, o mũndũ o ndungata ciothe wonete Bibilia-inĩ nĩ harĩ ũrĩa ahũthagĩrwo nĩ Ngai. Nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ kuga Ngai wa kĩhoti wa Jakubu, kĩhoti wa Ibrahimu, Jakubu na Isaka rĩ, amba wĩcirie. Wanyita? Tikuga Ngai wa Joshua nĩ ndagwĩta, amba wĩcirie. Ngai ũyũ ũreta rĩ, wa Joshua rĩ? Ũramwĩta atĩa? Nĩ Ngai ũrĩkũ? Ngai wa Joshua tiwe Ngai wa Musa. Ngai wa Musa arĩ wa ciama. Amũragia nĩkĩ ũnyitĩte na guoko. Karũthanju. Karũthanju akĩra karekie thĩ. Mutha mwenyewe akamba kũrũga igũrũ akone onete kĩnyoka. Ĩno kĩrĩ nyoka. Akamba kũrũga igũrũ. Ikara. Horera horera. Horera muthee. Anyita. No wa Joshua erirwo ya bunduki. Anyita. The same people aratongoria nĩo maratongoragio nũ? Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa. Musa, yeah. No rĩu haha kĩmagarũrĩrwo fashion. Makĩrora bunduki mũru. Gũkũ gũtirĩ kĩama. Kĩama nĩ gĩathira. Story cia kĩama gĩathira. Rĩu nĩ gũtuthũra. Nĩ gũtuthũrana. Kũringa kũringa. Na bado njĩtwo Ngai. Yes, you're right. Ũcio ũngĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngai wa Daudi. Nĩ ũrona tũmaũndũ tũrĩa Daudi eta nĩ mũmaraya wa kawaida. Jamaa njangiri ya njangiri. Ĩracũthĩrĩria ndirica-inĩ ĩkona mama harĩa Agĩthambĩra. agĩthamba akona ũrĩa kũrĩa aikia maĩ akona ũrĩa kũrĩa. Ya, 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 ya. Mũtitũmane handũ ĩthio. Akamucangarira. Akamucangarira. Sasa Ruto, yende turbo, yende mali, yende raba, yende rogo, yende kagucia mũndũ. Ĩ nĩguo. Mathiĩ agathĩnja mbũri. Taririkana kanda ĩno menye nĩ njaganu ĩ. Na mwena ũyũ ndiendaga kũringwo itherũ. Atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria mwena ũyũ. One yani gũtirĩ kĩndũ kĩngĩũka kĩmũtigithũkanie na mwena ũyũ wa Ĩni. atumia. Athire akĩrwo nĩ Saũlũ atĩrĩrĩ, athire akĩhikia, auga nĩekwenda kũhikia mwarĩ wa Saũlũ. Wetagwo nĩkĩ gĩtũmaga ndoka haha ngariganĩrwo kahe mũndũ ũnjohaga Nĩ kĩrĩma, nĩ kĩrĩma. nĩ kĩrĩma mũirĩtu wa Saũlũ akiuga nĩ ndĩrenda kũhikia tondũ nĩ ndendaga kwĩnyitia nĩguo kwĩraga ũngĩenda gũtuĩka mũthamaki rĩ kana mũndũ mũnene kana mũbiacara rĩ wĩnyitithanie na andũ mena kĩndũ kĩu ũrenda gũtuĩka. You're right. Wanyita? Mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ ageririe mũno akĩnyita na mũriũ wa Saũlũ Jonathani na agĩcoka agĩthiĩ kũu kũhikania kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Kũndũ kũu. Ahikia kũndũ kũu rĩ, tondũ matiendaga kahikanie kũu rĩ, mendaga karĩ kamũndũ yani kahianaga ti tawe ũguo rĩu kahianaga karĩ kĩrathi gĩa thĩ. Athiĩ kuga atĩ nĩ karenda kũhikia mũndũ rĩ, akĩrwo weka ũguo ĩ, ũrenda mũirĩtu? Okay. Rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ, akorwo nĩ ũrĩ kĩongo kĩega, nĩ ũrĩ kĩongo kĩega? Ũthiĩ ũrehe nyamũ ici cia arũme, ũrehe 100. Mũirĩtu ũyũ ũrĩa. Akiuga oro icio. Mũirĩtu ũyũ ũrĩa. Warehe 100. Ũthuri nĩ ũthiraga. Nĩ mũthiraga. Warehe 100. Ciĩ ũrĩa ciĩ ng'ima, itinĩirio harĩa mũico-inĩ. Rehe ng'ima, ndũkarehe gacunjĩ. Nĩ waigua? Na tũrenda cia andũ, cia mũndũ. Irehwo irĩ hiũ. Akĩmũria atĩrĩrĩ, o 100? Akĩmwĩra kawaigua kwĩna njingiri matũ mwanake ũyũ. Ndumagare. Ndumagare ũthiĩ ũrehe indo. Irĩ hiũ haha. Ũtige wana. Mwanake aharũrũka. Reke ngwĩre. Arũgamagia mũndũ. Ekĩra arĩ na bagi ĩrĩa ya kapa. Kũrenga. Igĩtagwo nĩ cigana icio nĩ fifty thiĩ na mbere. Kũrĩa arutaga andũ aya rĩ kamatũraga. Ũrenda gũkwenyeria. Arakĩenda mũndũ ũyũ. Ndũĩ nĩ arenda haha. Ndũĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Andũ aya mamwĩroreirie ũguo akĩrenga. Ĩni. Gũtirĩ mũndũ waragia. Karĩ kĩamekire. Karĩ kĩamekire. Atĩrĩrĩ, ũraumĩrio thiĩ. Nĩ mũndũ. Nĩ mũndũ. Arakĩenda mũndũ haha. Arenda mũndũ. Ĩni. Nĩ ng'aragu akamenya Ng'aragu. ũyũ. Ti ng'aragu. Mwarĩ wa mũthamaki ĩ. Ĩ. No nginya ndĩmũrenge. Arĩ na mbũtũ yake. Ũkĩrĩa Daudi warĩ mũtũrĩku athire mũno. agĩka athiĩ agĩkinya kuo ikuĩte beba bagi rĩ akiuga kamũndũ nĩ goka na tũrona ta gakuĩte beba bagi tathiĩ mwambe mũrore nĩkĩ gakuĩte no gaikia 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 tĩri goke gatũhenie Agĩthiĩ kũrora. Ndetĩrĩ moke athire agĩita sitting room agĩcita thĩ Imwe na itiarĩ horu mũno cia. Mũndũ warĩ thutha a man after God heart. Yes. Na Ngai agĩta Ngai akiuga atĩ mũndũ ũrĩa nyendete biũ mũndũ ũrĩa wendete ngoro yakwa Na no weka arũme ũũ atigaciara. Rĩu arũme acio mathire kũ? Ta njĩra. Arũme acio mathire ta rĩu ũmũthĩ ũngĩka ũguo rĩ no ũrare Kũ? Kanitha ĩno ĩngĩmundio Ui. no mundio Wega. Kau nĩ gũthira. Na wĩtwo devil worshipper. Akwĩra. Rĩu rĩ, ũcio nĩguo twĩtaga maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Yes. Na nĩ maũndũ maingĩ. Na ũgĩta Ngai atĩ Ngai wa Jakubu, ũkamenyaga Jakubu nĩ maũndũ marĩkũ mamũgereire. Exactly, you are right. Ngai ũcio egũka through na formation ya maũndũ marĩa Jakubu agereire. Good. Wanyita? Ngai wa Joshua nĩ Ngai wa mbara. Bangĩkorwo gwaku gũtirĩ na mbara, mũthuri waku na mũtumia waku mũikaraga peacefully, wanjie gwĩta Ngai wa Joshua, nyũmba yaku no ĩrĩgĩa ngahĩha, tondũ nĩguo oke. Agũka ũguo. Tondũ ndangĩũka na mũthĩgi wa Musa, ndangĩũka na mũthĩgi wa Musa. Wamwĩta Ngai wa Mutha, egũka arĩ Ngai wa kũribarĩtia andũ. Wambe ũthiĩ ũteo rũĩ, ũke ũnganio, ũthiĩ waikare kwa mũthamaki, ũhoe mĩhianano, rĩu ũke mwambatanĩtie na Ngai ũcio, tondũ Ngai ũcio ndangĩikara ũguo. Ngai okaga na formula ĩrĩa wamwĩta nayo. Ngai ndarĩ kĩũndũ. Na Ngai rĩ, Ngai nĩ reasonable mũno. Ngai nĩ reasonable mũno. Ti atĩ tondũ atĩ nĩ ũthiaga wĩ pastor rĩu age kũigua mũndũ ona wĩ kwa ngoma nĩ egũkũigua. Nĩwanyita? Ona wĩke maũndũ ma kwa ngoma nĩ egũkũigua. Nĩkĩo wonaga tũkĩhihia rĩera. Nĩwanyita? Nĩkĩo wonaga tũkĩnyua maĩ. Nĩkĩo wonaga mbura ndĩcagũraga ĩraura kwao. Kwao. Heho, karĩera, oxygen gũtirĩ mũndũ ũcagũragĩra. Tũgucagia oxygen ithuothe equally. Tondũ nĩkĩo etagwo Ngai, Ngai, Ngai mũnene. Na agetwo, etagwo ihiga rĩrĩ thai. Ndaria marĩtwa ma Gĩkũyũ. Etagwo ihiga rĩrĩ thai. Tondũ ihiga rĩrĩ thai nĩ kuga mbura, ihiga rĩrĩa riuraga rĩa mbura. Wanyita? Riuga rĩtemete mũndũ. Ona rĩgũgũkomoria no rĩtigũtema. Rĩtingĩgũtema. No nĩ ihiga. Wanyita? Nĩkĩo etagwo ihiga, auragia mbura ya thayũ. Ihiga rĩrĩ thayũ. Agacoka agetwo mwene nyaga. Tondũ nĩwe ũrĩithagia nyamũ cia gĩthaka. Ũrĩ wona ng'ombe ĩcenjeirio nguo? Aca. Ũrĩ wona ĩgĩthiĩ nduka atĩ Aca. designer? Ndĩkoragwo ever ĩ thaka. Ũrĩ wona kanyoni? Gũtirĩ. Ever. Ever. Gakoragwo Smart. clean, very smart. Yes. Ũtũrĩte na makuo itũiyũrĩtie nyũmba. Wega. Ndũkaiganĩra. Agacoka agetwo Mũrungu. Tondũ arĩ kũrĩa matu igũrũ. Arĩ kũrĩa igũrũ. Ithuĩ twĩ gũkũ thĩ. Nĩ gũtũrunguma atũrungumĩte. Nĩkĩo etagwo Mũrungu, twĩ rungu rwake. Agacoka agetwo Ngai, tondũ nĩ mũgai. Ndarĩ nyũmba, ndarĩ thome atoĩ. Atoĩ, yes. Kũrĩ andũ marĩ nacio, andũ matarĩ nacio, ndarĩ thome atoĩ. Nĩguo. Agacoka agetwo Ngai mũmbi. Wanyita? Tondũ nĩ atũmbire. Ũguo Ngai nĩ arĩ marĩtwa maigana? 5. Main names cia Ngai nĩ 5 thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Ũngĩcoka mwena wa Ayahudi rĩ, nĩ mamwĩtaga marĩtwa macio 5, the same. Jehova Nisi, Jehova Shalom, Jehova Rafa, ũguo marĩtwa macio mothe 5 marĩa main. Main, He marĩtwa maingĩ, no nĩ marĩtwa marĩa main make nĩ 5 ma kũndũ gwĩtwo Ayahudi. Na Mũgĩkũyũ-inĩ nĩ marĩtwa 5. Wanyita? Rĩu tũgagĩũka kĩndũ kĩngĩ gĩgetagwo, njiguaga andũ aingĩ maragweta mũno kĩndũ gĩtagwo Habinga. Habinga rĩ, nĩ rĩtwa rĩa Ngai. Riugaga ha, ha nĩ Ngai. Wanyita? Binga nĩ riri wa Ngai. Wanyita? Ũguo njiguaga mũkiuga he mũndũ ũroka ĩ, wĩtagwo Habinga mũkandigithia. Tondũ it is not about a man coming. Ti mũndũ ũroka. Aca. Nĩ awakening. Nĩ kĩroho kĩu kĩratũingĩra. Wanyita? Ta rĩu ndĩrona andũ othe nĩ macoke mararia ũhoro wa Ngai. Ta rĩu ũtukũ wa kĩrĩa wa mambura ma saba saba rĩ, gũkũ ũtukũ nĩ kaĩ tũrĩa twathirũ ithuĩ kĩrĩa kĩngĩ twathirũkĩte tũrĩ ika. Rĩu reke ngwĩre, kũrĩ na makĩria ma andũ 1000 marathiũrũrũka gũkũ. Tondũ kũrabatara o mũndũ wa gwĩkĩra cabi. Exactly, yes. True. Kũrabatara o mũndũ wa gwĩkĩra. Na tondũ ũguo nĩguo twĩtĩtwo. Ithuĩ nĩ cabi twĩkĩraga. Tũgakia mwaki hau, tũgathiĩ tũgakia mwaki ũngĩ hau, tũgakia mwaki nĩgetha awakening ĩkaingĩra. Ĩyo nĩyo twĩtaga awakening, nĩyo habinga. The awakening, the great awakening. Wanyita? Warahũku wa Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ. Andũ kwĩrirĩria kũnyotera Ngai. Nĩyo rĩtwa habinga. Wanyita? Ĩĩ, tondũ andũ merirĩirie biũ na makanyotera Abinga biũ, yes. Mũndũ atĩ nĩ agoka. Aca. Abinga the, ni, ni, ni the spirit. Na rĩu spirit ĩyo ũngĩona andũ nĩ merirĩirie. Mũno. Ta rĩu ndĩronire ndĩ kĩrĩma, ndathiĩ kĩrĩma, ndiĩ ndinahoya mũndũ tigiti. Ndinahoya mũndũ kĩ kana kĩ thiĩ kĩrĩma. Nĩ ndĩiguire gũthiĩ kĩrĩma, ndĩiguire roho anjĩra thiĩ kĩrĩma, na ndĩrathiĩ kũu na ndĩrakenerera kũu. Kũrĩ andũ angĩ me irĩma-inĩ, kũrĩ andũ aingĩ me kũu, yani the awakening. Ngai, ũkona Ngai nĩ ararĩrĩrio mbere-inĩ, andũ nĩ marakinyĩte handũ makaga bata wa Ngai. Yeah, true. Andũ Nĩguo. nĩ marakinyĩte handũ makona Ngai rĩ, Ngai ũyũ ndaratũteithia. Unanyita nginya ũkaigua mũndũ agĩkwĩra, "Kama Mungu huko, mbona tunakula shida hii?" Ili tũrakinyĩte hau, but now the oppression na kũhinyĩrĩrĩka rĩmwe he kaũndũ tene wa ndakwĩrĩte Ruto rĩ, Ruto nĩ nĩ part ya system ya Ngai ya gũcokia Gĩkũyũ, tondũ Ngai ndarĩ na bata na Ruto. Nĩ mũrahũrana na kĩndũ Ngai atarĩ na bata nakĩo, mũrahũrana na Esau. Nonyita ũyũ nĩ mũndũ tu wakirĩtirio nĩgetha akũmakie. Rĩu nayo tondũ nĩ wamakirio nĩ ũyũ rĩ, ũrateng'erania nake kũmumbuthũra, no Ngai ekwendaga akũmakie through mũndũ ũyũ nĩgetha ũmũcokerere. Ũcoke njĩra-inĩ Ũguo ciake. Tiganai na Ruto, mwĩhũgũrei na hau. Nwanyita, mwĩhũgũrei ũguo, tondũ ena haha gatutu-inĩ gaka kena haha thutha, ona gathaka-inĩ kau kena hau thutha, nĩkĩo acetire ũrĩa akũmakie ũre ũrai mũthiĩ na hau, njũĩ mũgũcemania na Ngai. Ũyũ ndarĩ na bata, na mwacemania na Ngai rĩ, ũyũ no wĩra wake ũgũthira, tondũ wĩra wake tu Ruto ararehetwo gũkũ atũmakie, atũticĩre maica, tũrĩre harĩa Ngai, tondũ Ngai nĩ ithuĩ arenda. Nwanyita, na Ngai twetĩkĩra gũthiĩ hau, twathiĩ twaturia maruta, twaingĩra na hau kabathiĩ kahama-inĩ gake rĩ, thĩna ũyũ ũngĩ no gũthira, ona no gũkua gakua. Koguo no tuge nĩ kĩboko kĩa Ngai. Ti kĩboko, nĩ mũhahũri. Ma nĩ kũtũmakia rĩu haithuĩ rĩ, tũkaririma tũgathiĩ kũrũa nake. Wanyita, twathiĩ kũrũa nake rĩ, nake Ngai akamũcenjia position, agathiĩ harĩa mũgateng'era haha, mũgatiga we kĩhinga-inĩ gĩkĩ mwamakia rĩ, mũgĩthiĩ kũrũa nake mũgakĩmundia mwaki, mũgĩthiĩ kũrũa nake hatirĩ mũndũ, agakũma, ũkaigua ningĩ nĩ akũmakĩria harĩa, tondũ he guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩake. Wanyita, rĩu nĩ kũmakio mũramakio ũrĩa ũmakagia ngondu, ũgacimakia cicokaganagĩrĩra, cigacokanĩrĩra, cigacokanĩrĩra, cikaingĩra kiugo-inĩ kĩmwe. Noguo nĩguo Ngai arenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩmwe. Ngai maũndũ maya mothe ũrona, shenanigans ici nĩ cia Ngai gũtũcokanĩrĩria. Gen Z rĩ, rĩrĩa ĩrarahũkire rĩ, ĩrarĩ kũndũ kũingĩ, ĩrarũagĩrwo Nairobi City, ĩkarũĩrwo gũkũ, no ũngĩrora mbara ya Sabasaba rĩ, ndĩnarũĩrwo city, ĩracokirio Gĩkũyũ-inĩ. Ĩrarĩ nene Nyĩrĩ, Mũrang'a, Kiambu, Ruiru, matũra ma Gĩkũyũ, Kitengera, Kitengera ndũkĩtĩkĩri cia Gĩkũyũ, Athi River, Ngong'u, kũu guothe mbara ndĩnacokio, tondũ nĩ ĩrarutirwo gũkũ, ĩratorio mĩciĩ-inĩ yanyu. Ũngĩrora Gĩthumo, kũrarĩ the most peaceful, na nĩ Njaruo nĩcio citũrĩte cicirĩte, gũtirĩ mũndũ ũrĩa mendagia thamaki kama kawaida, tondũ mbara ti ya andũ arĩa, mbara ti ya andũ angĩ, mbara nĩ kũndũ kũrĩkũ? Oh, Gĩkũyũ-inĩ. Tondũ nĩ mũramakĩrio taũni, mũtinamaka, rĩu mũrenda gũkorwo mĩciĩ. Tũmũkore mũciĩ. Tondũ Ngai ena Tũmũhahũre. Ngai ena bata na Mũgĩkũyũ. Wanyita, Ngai ndarĩ na bata na Ruto, na Ruto ndarĩ ithabu-inĩ. Ruto nĩ mbarĩ ya Dani, na Raila nĩ mbarĩ ya Dani, na mbarĩ ya Dani rĩ, nĩ mũhĩrĩga waingatirwo biũ kuma kwa Jakubu. Wanyita, nĩ mũhĩrĩga nginya ũtatarĩtwo thĩinĩ wa 144,000, mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya andũ 12,000, 12,000 matirĩ ho. Wanyita, ũguo matirĩ nginya ithabu-inĩ rĩa matu-inĩ ma, yani plan-inĩ ya Ngai, no nĩ matũmagĩrwo. Aameleku rĩ na Amidiani rĩ, matiarĩ ithabu-inĩ ya Ngai, tondũ Ngai nĩ waugire arĩire ciana cia Isiraeli, "Nĩ ngũnyita andũ acio mĩgwate, ndĩmanengere mũmorage." Wanyita, thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokeria Maathani 7, arauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa ngamũnyitĩra, ngamũtwara bũrũri ũcio ndĩrenda gũthiĩ kũmũnengera mwĩgwatĩre rĩ, bũrũri ũikarĩirwo nĩ andũ, nĩ ndũrĩrĩ 7 cina hinya maita 7 kũmũkĩra rĩ, rĩrĩa ngamũnengera ũguo na moko rĩ, hingo mũkamoraga. Ũguo rĩ, nĩ andũ destined for killing. Nĩ andũ mabangĩirwo gũkua. Nĩ Ngai, ti ithuĩ. Ti ithuĩ, yes. Nĩ Ngai ũmorotithĩirie gũkua. So Ciana cia Isiraeli rĩ, cingĩathire cite cite focus, cianjie kũndiri na maugage nĩ thũ citũ, mangĩacindirwo mbara ĩyo. Wanyita? Yeah. Na ningĩ ũrona ibuku-inĩ rĩa Atirĩrĩri Bũrũri 6, ũkona nacio mũhari wa mbere uga, nacio ciana cia Isiraeli cigĩka maũndũ magigi mbere ya maitho ma Ngai, nake Ngai akĩmeherera. Makĩanjia kũhũrwo nĩ andũ acio matarĩ kĩene. Nĩwanyita? Makĩanjia kũnyarirwo nĩ andũ Amereku na Midiani, matunyage indo ciao, makomage na atumia ao, makĩmanyarira na makĩmagagia, tondũ akwehera na tondũ ekwendaga we akũhũthĩre etũgĩrie. Nĩwanyita? Ekwendaga gũkũhũthĩra eyambararie, ekwendaga gũkũhũthĩra thĩ ng'ima ĩmenye atĩrĩrĩ, kũrĩ Ngai. Mũgĩkũyũ nĩwe ũhũthagĩrwo nĩ Ngai nĩgetha andũ emenyithanie kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Na rĩu inyuĩ no kũharwo mũraharwo kĩwanja, mũgĩthugumagĩra, mũgĩthugumaga na mathugumo ũrĩa mekũrĩa igũrũ megũthiĩ mũmũtheri. We are the chosen generation, the chosen tribe, andũ arĩa mamũrĩtwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũruta mawĩra ma Ngai wega-inĩ wa Ngai, tondũ wa andũ a Ngai. Nanyita? Rĩu tondũ nĩ tũmũremeire, tũkumĩtie biacara, nĩkĩo mũrahingithio biacara. Tondũ tũmũkumĩtie mũno, twendete ciana citũ, nĩkĩo ciana ciraharũrirwo na cigathiĩ cikaringwo marithathi mũkĩonaga, na gũtirĩ ũndũ mũngĩka. Mũgathiĩ mũkarĩra, mũgathika, mũgacoka mũkaumĩra, ũkaigua sister yake nĩwe rĩu ũtongoretie mũcabara atayarũĩra kĩburatha, nake agathiĩ akaigĩrĩrwo njũgũma ya mũtwe. Tondũ Ngai arenda tũrekie indo ici ciothe, tũrekie mĩgũnda, tũrekie ciana ici, tũrekie makambuni maitũ, mawĩra maitũ, tũmarekie, tũmũmathe. Nanyita? Twambe tũmũmathe, na tũngĩmũmatha Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 14 mũhari wa 14 gũikũrũka ũguo, Musa arerirwo nĩ Ngai atĩ niĩ we ũgũkira o ũguo. Nanyita? Inyuĩ mwĩke atĩa? Mũkire o ũguo, na nĩ mũkuona ũhotani ũrĩa ngũmũhotanĩra. Nĩ kũhotanĩrwo andũ mahotanagĩrwo. Ndaria topic ĩyo tondũ he harĩa tũrenda tũingĩre. Andũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũhotanĩrwo mahotanagĩrwo. Mangĩikara kũringana na gũcokerithia Maathani 28, ĩrauga atĩrĩrĩ, mũngĩikara wega, mwĩnyihĩrie Ngai na mwende Ngai, nwanyita, na mũrũmĩrĩre mabundithio ma Ngai mothe, ici nĩcio irathimo iria cirĩmumaga thutha. Ũguo tũngĩnyihĩra Ngai, tũikare wega, ta hingũra yo Deuteronomy 28, ũngĩikarĩra Ngai, ũrũmĩrĩre Ngai, wĩkage maũndũ ma Ngai kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, harĩ ka process, harĩ kaũndũ Ngai ekaga, na kaũndũ kau rĩ, nĩko gatũmaga ũgĩe na ũhotani. Ngai nĩ endaga kwĩganithia na ithuĩ. Mũno. Na Ngai nĩ endaga kwĩganithia na mũgĩkũyũ. Nĩkĩo iguaga mũgĩkũyũ aikagia karũhiũ mairũ 7. Hau, Hau. Hau. Nao. Hau. Nĩwanyita? Atĩ nĩ arĩaga mũthũngũ, manyitaga mũthũngũ ũguo, akanyita akanyita haha, na angĩ makanyita, akarenga kĩnyama kĩa mũthũngũ shua, ageka atĩa? Agagaikia na gũkũ thutha, no nĩ areka mũthũngũ one, no ageciria kĩ nĩ kũrĩa arĩa. Agacoka akaingĩra, nĩ marĩ na mondo. Nĩwaigua mondo, mondo yakuagwo nĩ andũ acio. Nĩwaigua andũ makiuga mũkui mondo. He mũndũ ũrĩa wakuaga mondo. Na mondo ĩno rĩ, ĩkohagĩrĩrwo haha. Na mondo ĩno yekĩragwo rĩrĩ, yekĩragwo rũkũri. Nĩ rũkũri nĩ rũtũi. Ĩ, mũtukanio wa nyama irĩ ho na we kaũndũ karĩ. Nĩ rũkũri nĩ kĩ? Tia kũnjĩra mũtukanio. Rũkũri nĩ kĩ? Rũkũri nĩ nyama yarugagwo ĩgacoka ĩkarindwo na ũkĩ. Nyama ĩyo nĩ yaikaraga mwaka mũgima ĩtegũthũka. Yarĩ cama. Yarĩ cama. Wow. Rĩu ĩyo nĩyo yakuagwo nĩ itoi. Rĩu merĩ haha mathiĩ, arenga mũthũngũ rĩ, agaikia kĩnyama na gũkũ thu, akarenga nyama ĩno akarĩa. Rĩu mũthũngũ agacoka akarekererio. Ndarĩo. Akarekererio agathiĩ agatwarĩra athũngũ. Nĩma matiamũragaga, makamũrekereria agathiĩ. Athiĩ kwenda rũmwo. Akamwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona nyama ĩno ndĩmuonire akĩrĩa. Life, life. Oh my God, these are cannibals. Cokeria Maathani 28 Ndauga atĩa? Turutie kamaini ka mbere. Ka mbere biũ. Na rĩrĩ, mũngĩgathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu, atĩ mũngĩgathĩkĩra Ngai Mwathani wanyu, yes, mũhingagie mawatho na mothe mũhingagie mawatho mothe marĩa ndĩramwatha ũmũthĩ rĩ, marĩa ndĩramwatha mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Mwathani nĩ arĩmũ arĩmũtũgagĩria Mwathani nĩ arĩmũtũgagĩria gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ gũkĩra ciothe. Ndũrĩrĩ ingĩ ciothe. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩnyarario tũranyarario kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe, tũrandunishwo. Nĩwanyita? Ta rĩu mbara ĩno ũngĩmĩrora rĩu rĩ, ĩgatĩtwo ĩroretio na Gĩkũyũ. Nĩkĩo ũronire Njaruo cirerirwo citikaumĩre, nĩkĩo ũronire Pokoma marendio matikaumĩre, arĩa angĩ magĩthiĩ matinaumĩra. Ũkona mbara ĩno nĩ nje ĩgatĩtwo ĩroretio na kũrĩ Mũgĩkũyũ tondũ nĩgetha ĩnyararithie Mũgĩkũyũ. Nĩgetha ta thoma 14. 14 of the same chapter. Ĩĩ, one ũngĩrega gwathĩkĩra Ngai gũthiaga atĩa. 15. No rĩrĩ, mũngĩaga gwathĩkĩra Mwathani Ngai Mũngĩaga wanyu gwathĩkĩra Ngai Mwathani wanyu na mwage kũrũmia maathani ma watho wake mothe marĩa ndamũhe ũmũthĩ, maũndũ maya mothe moru nĩmo marĩmũkoraga. Marĩmũkoraga. Rĩu maũndũ macio nĩ marĩkũ? Maũndũ marĩa moru mangĩmũkoraga hau ũngĩthoma irathimo nĩ 14. Nwanyita? No maũndũ marĩa moru megũka hau nĩ 100. Hey, oi. Nwanyita? Rĩu ũngĩrora mbara ĩrĩa twĩ nayo, ta thoma kamũhari ka 16 kana 17. 16, matũũra manyu ona mĩgũnda yanyu nĩ ĩrĩgwatagwo nĩ kĩrumi. 17 kauga na magetha manyu ona irio iria mũrĩrugaga nĩ irĩgwatagwo nĩ kĩrumi. Tũthiĩ 18. Haya, mũrĩgwatagwo nĩ kĩrumi, mũkaga kũgĩa na ciana nyingĩ, magetha maingĩ, na ng'ombe na ng'ondu nyingĩ. Rũgamĩra hau. Gĩkũyũ-inĩ twĩna ciana? Nĩ ikunderete. Nĩ ikunderete. Biũ. Twĩna magetha? Ai. Aca. Bado twaheagwo irio hĩndĩ ĩngĩ. Akĩrĩ tũrakĩheo kanitha ta cia kanitha ta ya Kĩengei nĩkĩ gĩtũmaga andũ mathiĩ kuo? Andũ mathiaga kuo tondũ wa kamũtu nĩguo gwatukagĩra na ikũmbĩ. Ũthiĩ mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Kiambu. Gavana wa Kiambu nĩwe gavana ũrĩa Central wĩkaga mũcemanio ũrĩa mũnene mũno tondũ nĩathiaga na kamũtu. Oi, na nĩ Gĩkũyũ. Nĩ Gĩkũyũ. Kiambu basket basket ya bũrũri wa I Kenya, tell you. Nairobi basket nĩ yarĩ Kiambu. Andũ mararĩaga Kiambu, makanyua Kiambu, magakoma Kiambu. Ũmũthĩ ũyũ gavana wa Kiambu waigua nĩ athiĩ rari, athiaga na rori 8 cia mũtu. Gĩkũyũ. Andũ maihũraga kiwanja, kĩihũraga nginya Ruto ageciria nĩ gavana nĩ kwendwo endetwo. Ĩĩ. Nĩ nda. Ĩ, nĩ nda. Kĩoigira mauga ngwĩko ya mũndũrũme nĩ kĩ? Nĩ ng'ara, nĩ nda. Nĩ nda. Rĩu rĩ, ta thoma mũracisi ũcaci ũngĩtore ndona tawara kũrie kũrenga. Nĩ ndamaka, nĩ ndamaka, nĩ ndamaka, ndarigwo atĩrĩrĩ. 20 kauga atĩrĩrĩ, mũngĩgeka ũru na mũrege mũngĩgeka ũru na mũrege Mwathani, nĩ arĩtũmaga mũkorerwo nĩ mũthiro, wagagu, ũkiugire kũmakio. Wagagu. Wagagu na mathĩna maũndũ-inĩ mothe marĩa mũrĩkaga, o nginya mũninwo mũthire o narua. O nginya mũninwo mũthire. Wagagu, ta rĩu twĩna wagagu. Mũingĩ biũ. KRA mũrĩkĩte Mũgĩkũyũ, wanyita? Politics mũrĩkĩte Mũgĩkũyũ, kila kitu mũrĩkĩte Mũgĩkũyũ. Wagagu, wanyita? Mũgakinya mũthiro-inĩ. Ciana cianyu nĩ mũrathika. I tell you. Wanyita? So this is all about a spiritual thing. Hau nĩho ngwendaga tũingĩre. Spiritual thing. Tũtige kũrũa mbara. Mau Mau ndĩahotanire mbara. Aguka marĩ kuo, Kĩmathi marĩ kuo, Mathenge marĩ kuo. Who of them waikarĩire gĩtĩ? Gũtirĩ. Na arĩa maikarĩire gĩtĩ nĩ Kenyatta na Koinange, othe marĩ ngati. Kenyatta was the main home guard. Nĩ kũnyitwo anyitirwo na rĩtwa rĩa Mau Mau, agĩtwarwo kũrĩa Rondua, agĩthiĩ akĩhingĩrwo, akĩamba ambĩte gũthiĩ akahikia mũtumia mũthũngũ nĩgetha mamũ rehabilitate, mamweherie ũgĩkũyũ-inĩ, mamweherie ũmaumau-inĩ. Magĩcoka magĩũka makĩmũhingĩra nĩgetha ma build profile yake nĩgetha mamũtue president ũkũriconi tao. Wanyita? Kenyatta was never for us and has never. Ona ciana ciake na andũ matirĩ makorwo for us and they will never be for us. Tondũ ĩyo nĩ andũ brainwashed, placed under a theological understanding ya Mũngeretha. Kuma hau oka rĩ, kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta augire ithaka, makiuga tũtikĩrĩ na ithaka, tondũ augire andũ moke magũre ithaka. Mũndũ mũrarĩ nake gĩthaka rĩ, no ũke akwĩre mũthiĩ mũkagũre gĩthaka. Ũragũra mbeca ũrutĩte kũ? Ningĩ ũragũra kĩaũ? Kĩaũ na kaĩ mwarũagĩrĩra gĩthaka kĩ? Gĩaku rĩ, kĩrĩa ũragũra kĩaũ kamwarũagĩra kĩ? Na hau nĩho deceit, ũhinga, wenji na ũkuri wambĩrĩirie, na mbara ici ciothe twĩ nacio ciaumire hau. Ti ithaka, ti mũthũngũ, ciaumire deceit-inĩ, ũhinga. Niho a JM moragĩirwo, niho andũ moragĩirwo Kũng'ũ Karumba, niho Pio Mabinto moragĩirwo makĩenda kũmenya kĩhoto. Nanyita rĩu mbegũ ĩyo yahandirwo nginya ũmũthĩ nĩyo ĩho, tondũ Gen Z kĩrĩa mararũĩra rĩ nĩ kĩhoto. Watwĩrĩire kĩna, watwĩrire nĩ ũgwĩka ũna, watwĩrire nĩ ũgwĩka ũna. Rĩu nginya nĩ makinyĩte handũ makauga atĩrĩrĩ, rĩu nginya aciari aitũ tũthiĩ tũkamorie mũciĩ, nĩgetha we baba ũkorwo na ĩka 1000 rĩ, warutire kũ? Na tũrona nĩ imba haha matirĩ. Haha ndarĩ. Ndarĩ kawe warĩ na mũnyaka atĩa, nĩgetha we baba kaunti yaku ĩkorwo na 5 bilioni rĩ, kawathũkũmirie atĩa? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ Gen Z. Wanyita? Na kĩu nĩkĩo kĩrorio nĩ ciana. Na ici ciana itirĩ na Mũgĩkũyũ. Aca. Itirĩ na Itirĩ na ũkabira. Mũkalenjini. Itirĩ na Mũjaruo. Karĩa kararathirwo kũrĩa Ngong karĩ kamũkalenjini nĩ Yeah. Yes. Wanyita? Rĩu Kalenjini thi mathire kũruta igongona kũria ciana, mũtigae kũnjĩra na Agĩkũyũ, Agĩkũyũ nĩ andũ arume, Agĩkũyũ ti andũ ega, Agĩkũyũ nĩ maratũthũkĩria. Na cio cikamera niĩ tũtirarũa na Mũgĩkũyũ, tũrarũa na system ĩrĩa ĩratũhinyĩrĩria. Wanyita? So my point here ĩroka atĩrĩrĩ, the reason for the violences and the reason for the challenges twĩ nacio ti physical. Nĩ Na spiritual. Mau Mau matiahotanire mbara, nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ mamĩhotana, tondũ nginya kĩrĩa macaragia matirĩ makĩona. Nĩkĩ? Tondũ mũthũngũ ndokire na mbara physical. Nĩ Gĩkũyũ twatuĩkire irrational na emotional. Ababa, aguka makĩingĩra gĩthaka magĩthiĩ kũhũra mũthũngũ, no mũthũngũ aingĩrĩte na ndini, aingĩrĩte na kĩgongona. Wanyita? Rĩu twarũaga na mũndũ wĩna kĩgongona, ithuĩ twarũaga na kabanga na muma na mĩhĩtwa, no tũtirĩ na kĩgongona. Wanyita? Nĩho mũndũ ũgwĩtwo Gĩkũyũ Karĩng'a. Gĩkũyũ Karĩng'a nĩo marĩ aroti, tigana na Gĩkũrinũ, nĩo metagwo aroti. Na aroti nĩo matongoragia mbara na kwĩra andũ gũgũthiĩ ũũ, gũgũthiĩ ũũ, kũrĩthiĩ ũũ. Wanyita? Aroti rĩ, nĩo marũire mbara ya kĩroho, makĩingata mũthũngũ na magongona, magĩtoria mũthũngũ na magongona. Na mwena ũrĩa ndĩrarĩ ira wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga rĩ, hau nĩho magongona marutĩirwo marĩa maingatire mũthũngũ. Kĩambuthia gũtirĩ magongona mona rĩmwe rĩarutĩirwo kuo, aca, but nĩ Mount Kenya. No kũrĩa kwarutagĩrwo magongona nĩ mwena wa Timau na mwena ũcio wa Nanyuki. Kũu nĩkuo kwarutagĩrwo, nĩkuo andũ matonyagĩra, nĩkuo Mau Mau matonyagĩra, na nĩkuo aroti, athĩnjĩri Ngai matonyire makĩruta igongona, na acio nĩo metagwo aroti. Aroti acio rĩ, nĩo mahotire gũ spread kĩrĩra gĩa ũkũyũ, nĩo manjirie. Rĩu nĩo marĩ na kĩndũ gĩetagwo garu. Tigana na ngũrinũ ici ciroha kĩrĩa magĩikarĩte ũguo, kĩrĩa kĩngĩ gĩikarĩte ũguo, kĩrĩa kĩngĩ gĩikarĩte ũguo ta gĩa karathinga. Arĩa real people, arĩa marĩ na kĩndũ gĩetagwo garu. Garu, yes. Ngũrinũ cio ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ona ĩmwe ĩngĩtonya garu. Njarĩria ĩmwe ĩmwe, thuri icio kana ciana icio kana tũirĩtu, njarĩria ĩmwe ũguo ĩngĩingĩra garu rũciũ, ndĩmere tũingĩre, niĩ nao tũingĩre. Niĩ no nyende kũingĩra tondũ nĩ ndĩyũĩ. Njarĩria ũmwe, tondũ gũtikoragwo aroti. Ĩno nĩ ngũrinũ cia biacara ciao na maũndũ mao na mĩikarĩre yao. Ũkũroterwo ĩ. Nĩ marote. Kana igue skill laini. Nao ona gũtirĩ kũndũ mandwarire. Thikĩrĩria, arĩa marutire kĩgongona kĩrĩa gĩatoririe nĩ aroti. Marĩkia gũtonyia kĩgongona kĩu gĩkĩingĩra rĩ, nĩho Mau Mau yagĩire na muscles, ĩkĩtindĩka mũthũngũ akĩgĩa guoya. Roho hinya ũrĩa andũ aya makĩte, tondũ aroti marĩkia kũrota, nĩho kanitha waciarĩkĩire wa Gĩkũyũ Karĩng'a. Gĩkũyũ Karĩng'a nĩyo yaciarire independent. Wanyita? Rĩu tũkiuma mbara-inĩ, na nĩkĩo mũkathoreki ageririe mũno kũhinga kanitha cia independent. Independent, yes. Ta kanitha wa mbere wa independent wakirwo handũ hetagwo Berethia. Nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kahĩhia na mũthuri ũgwĩtwo Mutha Njori. Acio nĩo mathondekire kanitha wa mbere, tondũ nĩo maneirwo nginya ngengere ya mbere. Rĩu magĩthondeka kanitha ũyũ rĩ, wathondekirwo in combination na, ka, na, na kanitha wa Orthodox. Orthodox nĩo mokire kũmekĩra roho international. Nĩ marĩ na roho local, magĩũka makĩmĩkĩra roho international. Nĩho ngwĩraga atĩrĩrĩ, nenehia Ngai waku, ambararia nigetha makĩhingũra kanitha wa Independent hau Bĩrĩthia. Na kanitha wa mbere nĩguo wakirwo, na rĩrĩa wakirwo immediately rĩ, thirikari nayo ĩkĩhe Catholic just the next plot, nigetha matunye aya matigake. Na magĩteng'erio mũno nginya kũndũ kwendirwo atĩ makanitha macio nĩkuo Mau Mau marehitha. Wanyita? Rĩrĩa mateng'eririo nĩgetha Mau Mau atĩ nĩkuo Mau Mau marehitha rĩ, arĩa marĩ custodian a ngengere ĩrĩa yarehirwo ya Orthodox ya gwĩkĩra kanitha wa Independent rĩ, mathire makĩmĩte rũĩ rwa Thũtĩ, makĩmĩte kũu matikanyitwo. Wanyita? Makĩoya kĩgongona kĩao magĩgĩte nĩguo kanitha wa Independent wahotomithirio. Wanyita? But eventually nĩ mahotire gũka nginya Gĩthũngũri na makĩrũgamia kanitha ũcio kũu na thukuru ya Independent schools na cigĩthiĩ cigĩ spread. No kanitha wa Independent ndũrĩ warekwo nginya ũmũthĩ ũyũ ũgĩe thayũ. Nĩkĩo wĩragwo nĩ kanitha wa mbara, mbara. Tondũ nĩguo wĩna kĩgongona kĩa bũrũri. Roho ũrĩa wa Roti wekĩrirwo thĩinĩ wa Independent. Wanyita? Rĩu roho ũrĩa wa Roti nĩguo ũoparĩtagĩra thĩinĩ wa Independent. Reke ngwĩre, gũtuĩka kũ raise ranks thĩinĩ wa Independent, ti kanitha ta gaka. I tell you. Wanyita? Ĩĩ. Kũ raise ranks Ũthiĩ ũthiĩte ũguo. Kwĩ nginya miuma. Wanyita? Ndarĩ na Archbishop na nĩ mũrata wakwa nĩ ũyũ Mararagio ũguo. Archbishop mararagio marĩ kuma nũi. Independence. Mararagio marĩ nũi ta thikũ 7. Anjĩrĩte ithako rĩkoragwo kuo. Na makahũrwo iboko. Wanyita? Na makanyuithio miuma mĩritũ. Na gũgathĩnjwo. Na gũgathĩnjwo. Na makarutĩrwo igongona atĩ angĩkahĩtia no athĩnjĩrwo kũu na athikwo kũu na ũhoro ũthire. Na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, Apostle, nyonge hau, tondũ nĩ ndoririe nĩ interview ĩ hau ũguo kũrĩa kwa Bamasi, nĩ ndoririe Archbishop ngĩmũria mũndũ angiugũkwo kana eherere, akĩnjĩra reke ngwĩre, ũngĩigua nĩ mwahĩtania, reke tuge we nĩwe ũrũgamĩire kanitha wa Independent na niĩ ndĩ rungu rwaku, ndĩ pastor kana ndĩ kĩrĩa ndĩkĩrĩ na nĩ ndutĩirwo magongona macio, anjĩire ũndũ ũrĩa ũgima, toya indo icio ciothe ĩ, ũthiĩ kwĩ bwana wa rũingĩ, niĩ ndaremwo nĩ kanitha ũyũ, njohora. No ũngĩthiĩ na rũtũrĩko Ndũhonaga. Wĩte tũthuthi tũthuri acio. Ndũhonaga. Anjĩrire Nĩ tũũru. ever. Nĩ tũũru na nĩkĩo wonaga nĩ tũtũnyitĩte kĩgongona. So in a nutshell, ndĩrenda kũmaanisha atĩrĩrĩ, kuma hau kwambata Independent rĩ, mothamaki maya mothe mokĩte, wa Kenyatta, wa Moi, wa Kibaki, wa Uhuru, wa Ruto, ũgereire Independent-inĩ. Nĩo mamwĩkĩrĩire tiki andũ acio othe. Wanyita? Rĩu moka rĩ, moka roho ũcio wa ũmaumau nĩguo ũgereire gatagatĩ ũguo kamũberethi-inĩ kau. Wanyita? Roho ũcio rĩ, tondũ ndwaheirwo irio ciaguo. Wanyita? Wĩyathi na ithaka na, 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 na. Atĩ twarũagĩra wĩyathi, ithaka na kĩgongona. Wanyita? Indo icio citionekire. Mbarĩ ya Kenyatta nĩ maheirwo mbeca cia Mau Mau, nĩ maheirwo compensation na makĩrwo andũ acio marĩtuĩke resettled. Rĩu manyitire o gakurubu kanini gagĩthiĩ gagĩtuĩka resettled. Ngurubu nene ndĩaheirwo mĩgũnda, na ngurubu nene ya ibindikire ĩcokio Mũrang'a kũrĩa ma settlement kũrĩa maumĩte ihumo-inĩ ciao. Nĩkĩo onaga poverty thĩinĩ wa Mũrang'a ĩrĩ igũrũ mũno. No rĩu kũrĩ Agĩkũyũ amwe arĩa matwarirwo na gũkũ Rift Valley nĩ nyamũ yetagwo Nakuru District Ex Freedom Fighters, nĩyo ĩtagwo Defo, ĩtagwo Nakuru District Ex Freedom Fighters, nĩ Defo. Ũthiĩ ta Moro gwitũ, ũthiĩ kĩa kũndũ gwĩtagwo Karirikania, Kamwaũra kũu, acio rĩu nĩ andũ arĩa marutire rũhĩa na makiuga andũ matikũnyarirwo. Njinji Kariũki, mũndũ ũgwĩtwo Kĩhĩka wa Kĩmani, mũndũ ũgwĩtwo Chotara na JM, acio nĩo marũire na eventually JM nĩ oragirwo tondũ JM akinyagĩra nginya mbeca. Ndĩranyita akiuga kana nĩ cia nyina arakinyĩra. Mbeca icio nĩcio ciagũrire estate ĩkoragwo UK. Na rĩu hau nĩho ciũria tũkorĩria ciũria. Nĩgetha ũhote kũgũra street ng'ima UK rĩ, ka we warĩ na ũgĩ Ka wathũkũmĩte kũ? nĩgetha we ũkorwo na mũgũnda ũngĩthondeka province ng'ima rĩ, wĩ ka wohĩgĩire kũ? Yaani ka warĩ na mũnyaka atĩa? Wanyita? Rĩu tũtige hau. Point yakwa yuma atĩrĩrĩ, roho ũyũ Yes, spirit. The spirit behind what you are doing. So ambatĩte na spirit na rĩu na ambata na spirit rĩ, roho ũcio ũthiaga ũkĩingĩraga ciana iria ciaciarwo. Roho ũkiuma kũrĩ Mau Mau ũkĩingĩra kũrĩ Mũngĩkĩ. Roho ũcio warĩ na Mũngĩkĩ nĩguo Gen Z, ndũkahenio nĩ mũndũ. Ũguo nĩguo twekaga. Wanyita? Tugaga tũtirĩ na kiongoci, tugaga kiongoci witũ nĩ nĩ Ngai. Ithuĩ tweyĩtaga ma-coordinator. Tugaga no tũtirĩ mbara ĩyo ya kũrũa ũtegwĩtigĩra kĩ kana kĩ, the same tũkĩũragwo, tũkũragirwo andũ makĩria ma 5,000 hingo itũ. Na nĩ magongona o ũrĩa marathiĩ makĩkũraga nĩ igongona rĩrarutĩka. O ũrĩa ũroraga mũndũ noguo igongona rĩrutĩkaga. Ũranyita? Kuma rĩu hau rĩ, ta kĩambate hanini. Gen Z nĩ yoka. Ta rora, warora roho ũcio rĩ, andũ aya matirahũrĩka, matiretigĩra gũkua, matiretigĩra kĩ, tondũ harĩ spirit ĩ thĩinĩ wao. Na mũrarũa na mũndũ wĩna spirit, tondũ Ruto nake nĩ arĩ spirit. Wanyita? Maroho maya nĩ maroho merĩ marokanĩrĩra. Rĩrĩa Ruto aronire maroho maya nĩ mokanĩrĩra mũno, arekire atĩa? Arathire State House, araka kĩgongona. Tondũ ndĩramĩendaga atũmĩra kĩgongona kĩa independent. Rĩu nĩ gũcaria aracaria raini ya channel yake. Na ndeto yakĩtie mwaki ĩ. Wanyita? Nĩ gũcaria aracaria channel. Rĩu nĩ inyuĩ gũkwĩra mwaki nĩ wa bĩbĩ mũrahũra. Mahinda-inĩ ta maya rĩ, ti mahinda rĩu ga kũhũra wa bĩbĩ, tondũ dimension ya kũrĩa ũrĩa tũrĩ rĩ, ti kumĩra gĩthaku barabara gũikia mahiga gwĩka demonstration. Dimension ĩrĩa tũrĩ nĩ ya magongona. Wanyita? Mbara ĩrĩa mũndũ ũrĩa arĩa megũtoria mbara ĩno nĩ mũndũ nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru kĩgongona-inĩ, na magongona-inĩ. Ti magongona maya manyu mũreka atĩ tarĩki 21 nĩ gũgakorwo, tarĩki kĩ nĩ gũgakorwo. Magongona ma mũthemba ũcio ndũkanakorwo thĩinĩ wamo. Wanyita? Aca, operate na system ya Ngai. System ya Ngai ndĩrĩ gũkwĩra mũthenya fulani nĩ gũkahianĩka. Nĩ kũharĩria ĩharagĩria atmosphere ya ũndũ ũcio. Wanyita? Mbara ya Mau Mau gũtirĩ mũndũ wamenyaga ĩgathira 1963. Aca. Ngai nĩwe waharĩrĩirie kĩũndũ kĩu. Wanyita? Nĩwe waharĩrĩirie system ĩyo. Jesu ona twĩragwo gũtirĩ mũndũ ona we mwenyewe ndoĩ ithaa rĩa gũcoka. Ngai nĩwe ũharagĩrĩria kĩũndũ kĩu. Rĩrĩa mwaiga maroho manyu into the right perspective, mweka magongona manyu into the right perspective, he kĩũndũ gĩbomaga. Ke ngũhe kaũndũ ka example. Ndiĩ kana director witũ nĩ egũtwĩkĩrĩra mbica ĩyo. Twĩ kĩrĩma rĩrĩa tũrakinyire kĩrĩma rĩ, twaikara thĩ rĩ, harĩ nyoni ithatũ cirakunũkire harĩa tũrarĩ. Nĩ ta ndutura iria twarĩ nacio kũrĩa. No ti ndutura, ti ta nganga, ti ta nganga. I've never seen them. Cirakunũka ithatũ, ciroka cirathiũrũrũkĩria, ciracoka cirathiĩ. Ciarĩkia gũthiĩ rĩ, itu rĩroka rĩrarũgama haha ũguo. Gũkaga gũkunĩkwo. Rĩroka gũkunĩkwo, rĩrarũgama haha ũguo. Ndĩrera andũ arĩa tũrarĩ nao, ndĩraigua mũgambo, ndĩrerwo igongona ũrĩrute thaa 3. Haya, nĩrĩo rĩu. Nĩkuo kũu. Rĩu nĩrĩo itu. Nona ndahanda bendera ĩrĩa rĩ, nona rĩu nĩ bendera. Itu rĩrĩa rĩrokire from nowhere, sky was clear. From nowhere rĩroka rĩratũhumbĩra. Wanyita? Arĩa tũrarĩ nao mama manjia kũharwo. Tondũ gũtirĩ kũndũ kũu nokuo andũ makunĩkĩirwo. Gũtirĩ mũndũ ũronaga ũrĩa ũngĩ. Rĩngĩnyitĩrwo karĩma Rĩarĩkia mũtiumbe. gũka ũguo rĩ, rĩracoka rĩrehera, rĩrathiĩ. Ĩrarĩ signal, Ngai nĩ atwamũkĩra na tũrĩ etĩkĩrĩku kũndũ kũrĩkũ. Twanjie gwĩka maũndũ marĩa tũgwĩka. Wow, glory to God. Kuma hau rĩ, rĩu ndahanda bendera, ndamba ndĩrahoera kĩgongona kĩa bendera. Ndacoka tũratheria kũndũ kũu. Twatheria kũndũ kũu twarĩkia rĩ, twarĩka maũndũ marĩa mothe tũrekire rĩ, na tũrakĩhoya ngucanio ũronire ndigũtinda ngĩcokera. Ĩ thingira-inĩ wa ndũra. Ndiũĩ kana ona nĩ ũrekĩrire. Ĩĩ, ndĩrekĩrire, kũu kwa Bama cio na kũu. Yes. Twarĩkia rĩ, Ngai aratwĩra rĩu nĩ mwarĩki, tũgĩthiĩ kũrĩki, tũgĩthiĩ kwenda kũkinyĩte kinyĩte gatagatĩ rĩ, haha twĩrwo twambe tweterere rĩ, athũngũ maroka erĩ mena camp. Athũngũ erĩ mena kĩ camp, mena ma tent ciroka cirambwo 100 meters kuma harĩa tũrarĩ. Wanyita? Ndirathiĩ nginya ho, ndirathiĩ kĩrĩa gĩthũngũ kĩao, ndaigua nĩ andũ a Britain. Ĩĩ. Maumĩte West Hampshire. Ĩĩ. Ndĩrathiĩ ho, ndĩramageithia, ndĩramũria, "Ha, ũrathiĩ atĩa?" "Ĩ ĩ ĩ mokĩte gũkũ, marenda kwambata kĩrĩma gũkũ, mũikara tũraikara thikũ 4 cia kwambata kĩrĩma. Nĩkĩ mũkĩte gwĩka?" "Tũkĩte kuona hinya ũrĩa ũkoragwo kĩrĩma-inĩ gĩkĩ." Rĩu tũrakĩaria angĩ nao maranjĩra, marahe gakandi, maranjĩra nĩ a royal family. Rĩu ndĩndũ connect mahinya ũrĩa marũaga, maranjĩra nĩ a royal family. Okay, harĩa ndĩraririkana tĩri ũrĩa ndĩrakuĩte rĩ, nĩ wa royal family. Ĩĩ, ũrĩa ndagĩrĩte kuma Paris, ndĩrata tĩri wa royal family. Na tũrokĩte kũrũa mbara ya royal family. Marakorwo nĩ matuonete, magatũmana kũndũ kũrĩkũ? Maũndũ maya nĩ kĩroho nĩ moka. Rĩu arĩa rĩ marokĩte gũtũringa tũtikarute igongona rĩrĩkũ, no tũramagwĩte mbere. Tũraingĩrĩte kũu thaa 9 cia ũtukũ. Mwaka on, in fact nĩ kumĩra mũraumagĩra inyuĩ. Kumĩra tũraumagĩra. Tũramagwĩte mbere, tũkaruta igongona, tũkarĩkia. Magiũka rĩ, marakorire tũikarĩte no kũrĩa tũrarĩa regece, no rũng'ano tũrarĩa, tũkĩranaga tũkĩranaga ũgũthiĩ. Gacoka tũrahua coro. Tũrahuĩte coro, so marakorire already nĩ tũrĩkĩtie igongona. Wanyita? Makorire already nĩ tũrĩkĩtie igongona rĩa mbere na rĩa kerĩ, tũratigĩtie igongona rĩa tĩri. Wanyita? Rĩu rĩ, nĩwona andũ aya nĩ matuonete na ngwĩciria kuma hingo ĩrĩa ndakuire tĩri matũrĩte mamonitĩte, makĩenda kũmenya in the spirit. In the spiritual realm. Makĩarahũra ngomi ciakwa gũciũria mũndũ ũyũ ebangĩte gũthiĩ rĩ kĩrĩma. Wanyita? Rĩrĩa tũrakinyire kuona harũrũkai mũthiĩ mũrangĩre, matinahota, nĩ tũrahotire kũma outshine na tũramove mbere. Wanyita? Na tũrathiĩ, twarĩkia ũndũ wothe Ngai atwĩrire mũkuma gũkũ, nĩ ngũmwĩra rĩrĩa mũkuma gũkũ. Tũraikara, tũraikara, tũrenda kuma, tũracokithio, no bado ithaa ti ithiru. Tũrehe kĩgongona kĩa Marastafari, kĩgongona kĩa ateti kĩa Freemason harĩa kĩrĩ, tũrathiĩ mũmomore. Tũcoka tũrathiĩ handũ he kĩrĩma igũrũ. Twarĩkia rĩ, tũratwarirwo handũ rũĩ-inĩ, tũrerwo twĩthambe magũrũ na twĩthambe moko. Tũraruta iratũ, tũrathiĩ handũ rĩu nona harĩa nona rĩu harĩa acio nĩ athũngũ na marekĩrĩte nguo cia jeshi, nĩ ta nĩ athũngũ protected, guarded by Johnny. Oh, ici kona haha Nanyuki. Ĩĩ. Mararangĩrĩtwo nĩ Johnny. Rĩu gatenti kau nĩ gakĩ? Ũrĩa nĩ mũtumia, nĩ mũtumia ũkoragwo Paris, ũrĩa ũrĩa wĩ harĩa thĩinĩ nĩ kũrĩa ararĩa. Marakuĩte timu ng'ima ya kĩrĩa, timu ng'ima ya kũruga na timu ng'ima ya kĩ, na mena tent na gwa gũkoma na kĩ, tent cirokire cirambu. Ĩĩ, cirambu kũu guothe nona harĩa thĩinĩ nĩ kũrĩa mararĩa. Rĩu makĩharĩria, magĩ strategize, arabu mararĩ na mapu, mararĩ na mabuku, magĩ strategize ũrĩa megwĩka. Arabu mararĩ na kĩndũ gĩtagwo campus, kumaanisha harĩ kaũndũ maroka, he igongona rĩngĩ rĩtanĩtio na campus maroka gwĩka. Rĩu rĩ, twarĩkia hau rĩ, tũrerwo tũthiĩ, tũrathiĩ handũ he rũĩ, handũ he karima ũguo karacomoka maĩ, maĩ maracomoka tarĩ mũberethi shh, maingĩ biũ karima-inĩ. Tũrathiĩ, tũrerwo tũrute iratũ twĩthambe. Tũrethamba, kũrĩkia Ngai aratwĩra thengio. Rĩu nĩ tũrakĩambararia moko maitũ gũkĩra Ngai thai, thathaiya Ngai thai. Kũrĩkia thai, thathaiya Ngai thai, tũranjia kũhũrwo nĩ mbura ya mahiga. Ta, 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 maraitĩka, maratũringa, maratũringa. Tũraikara, tũikare hau turĩrwo nginya tũihũge. Hai. Marurume maranjia gũka. Pa, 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 pa. Na maratũgũthĩra, maragũthĩra o harĩa tũrĩ. Wanyita? Tũrarĩkia, twarĩkia rĩ, tũrerwo rĩu inũkai, rũgendo rwanyu nĩ rwarĩka na nĩ mwacainĩrwo. Wanyita? Ũtukũ wa ũmũthĩ rĩ, rĩu tũtacoka kambĩ-inĩ itũ. Ũtukũ wa ũmũthĩ twetwo thaa 8, ambatai kĩrĩma, nĩ ndĩrenda kwaria na inyuĩ, nĩ ndĩrenda kũmũrathima. Nĩho rĩu hokire, rĩu hoka mũndũ wokire, athuri arĩa ndonete na harĩa, athuri acio maroka, moka othe. Nĩ kũrĩga ndakwĩraga ndonire hingo ya ithandũkũ rĩa Maathani maroka maranjĩtie mũthĩgi ũrĩa ndĩrarĩ naguo, maraũrathima, maratwĩra nĩ twakũnengera mũthĩgi ũyũ officially, wanyita, na ndĩrakĩhakwo ira na ndĩrakiuma rũcinĩ, wanyita, tuona maũndũ tũtarĩ tuona. Point yakwa ndĩrĩ kũu. Njũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ngũtware hau ndipa hanini rĩ, the reason nĩ kũ understand hau niho aroti marĩ, hau niho marutĩire igongona rĩrĩa rĩaingatire mũthũngũ. Athũngũ aya nĩ moĩ harĩa maingatĩirwo, nĩkĩo matarenda hathiĩ. Na nĩkĩo matirenda. na King Charles by all means ndangĩenda ku afford Kenya yũre. Nĩkĩo nĩ aretire mũndũ ũyũ nginya kũrĩa, na mũndũ ũyũ ndanathi kũrĩa, ndanoywo ona official, ndanaingĩra official, tondũ korwo nĩ aingĩria official ndangĩrathũkĩirwo mĩcinga, tondũ is a new president. Ndanathiĩ official, arathire kawaru, tondũ nĩ gũcamonwo aracamonirwo, ũka wĩikare ha ũtwĩre bũrũri wa Kenya ũrathiĩ wĩkũ. Aroria ũrathiĩ nao Gĩkũyũ kĩraya bũrũri wĩkũ. Nĩkĩo rĩu ũrona is a spiritual warfare. Warfare, yes. Rĩu rĩ, tũcoke kwĩ nyũmba ĩno araka kũrĩa, nyũmba ĩ gũtirĩ nyũmba, ona nyũmba ĩrĩa akĩte kũrĩa Transmara ndĩngĩkinya 1.2. Ona State House ĩno marakire nĩ kũ renovate marana, ndĩngĩkinya 1.2. Nĩwanyita, gũtirĩ nyũmba ona KICC ĩngĩkinya 1.2 billion. Kĩrĩa gĩkĩkaga rĩrĩ, kĩrĩa aratara rĩ, ti kĩnyũmba kĩu kĩbege kĩu, nũka kĩa milioni 200, milioni 150, milioni 300, ũranyita, ndĩngĩthiĩ beyond that. No rĩu rĩ, kĩrĩa gĩgwĩkĩrwo kĩgongona-inĩ kĩu, managĩ mathaga nĩmo issue, nĩmo mena value. Inyuĩ mũratira gũtingĩakwo nyũmba, ona ithuĩ ndona nginya bishop ma Catholic mauga ona ithuĩ consider ĩ twake kanitha itũ kũu. Kũu gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio gwaka. Onake ndangĩaka, aca, onake ti mwĩtĩkĩri gwaka ona as a private citizen. That's a government land, protected land. Ndũngĩaka kĩndũ oro ũguo, no nginya mũgere due process ya bunge. Ona kĩrĩa gĩatũmire mauge ti gwaka maraka State House werũ rĩ, magerire through budget ya renovation. Kwanyita, rĩu ĩrakirwo na budget ya renovation, no yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩigwo thĩ no before ĩigĩtwo thĩ, tondũ korwo nĩ magire mamĩrehire atĩ ti renovation, nĩ ĩngĩambire kũ discuss, nĩ kũngĩagire kĩndũ gĩtagwo public participation, nĩgetha morio mekwenda yakwo atĩa. Atĩa, yes. Mekwenda ĩkwo atĩa. Nĩkĩo mamĩgeria ga process-inĩ ka renovation ũguo. Nyũmba ya kĩrĩa kĩngĩakwo kũrĩa kĩthiĩte goro mũno rĩ, nĩ kĩndũ milioni 300 kana milioni 400 hau ũguo. Ũguo issue ti kĩnyũmba kĩu mũrauga atĩ gĩtikinyĩte mbeca icio, no issue ĩrĩa ĩrĩ hau nĩ rĩrĩ, nĩ mathaga marĩkũ arekĩra kũndũ kũu, tondũ nyũmba ya Ngai ti kĩhoro. Nyũmba ya Ngai nĩ mathaga marĩa me kũu. Ũgĩthiĩ wa kwa Independent, he harĩa maigaga ithandũkũ, na gũtirĩ mũndũ ũingĩraga hau, gũtirĩ ona gũtirĩ mũhunjia ona ũngĩthiĩ ũngĩtĩkĩrio kũingĩra hau. Hau kaũndũ kau nĩko issue hau. Kau nĩko kanitha, kau nĩko kĩgongona. Wathiĩ gwa Katholiki harĩa mbere, hau nĩho ũhoro. Ũthiĩ PCA, ti kĩnyũmba harĩa mbere, nĩ kĩĩ gĩkũigwo ho? Number one, nĩ magongona marĩkũ mekũrutwo nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩnenehe? Nĩ magongona marĩkũ mekũrutwo? Number two, nĩ mathaga marĩkũ mekũhandwo kũu? Number three, nĩ a megwĩtwo moke marute igongona rĩu? Nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? In the spiritual realm rĩ, marĩ na capacity ĩrĩkũ? Marĩ na ũhoti ũrĩkũ? Ĩyo rĩu nĩyo ĩratarwo 1.2 value ya kĩgongona, ti nyũmba, value ya kĩgongona. Kĩgongona gĩkĩ gitũ rĩ, ndigĩetĩirwo ũũ, ndetire ahunjia, ngĩta mũndũ gwĩtwo nuthu, ngĩta athuri othe arĩa akũrũ, ngĩta atumia akũrũ, ngĩta mũndũ gwĩtwo Harrison, ngĩta ahunjia othe a Nairobi nĩgetha manenehie kĩgongona gĩkĩ. Ahunjia othe a Nairobi makinya gũkũ rĩ, kĩgongona gĩgĩtuĩka capital. Ngĩcoka ngĩoya mũndũ ũgwĩtwo Nuthu. Nuthu nĩwe ũhingũrĩte kanitha 3/4 ya kanitha cia KAG. Ũguo nĩ arĩ anointing ya kũhingũrithia makanitha. Ngĩmwĩta nĩgetha atũrekererie anointing ya kũhingũrithia makanitha. Ũranyita? Nake ngĩta Harrison tondũ nĩwe baba wakwa. Nake agĩũka akĩambararia. Wanyita? Ngiuma hau nĩguo a Nathanieli marokire nĩgetha nakĩo kĩambararĩke gĩtuĩke international. International, sure. Yes. Wanyita? Kĩrĩa gĩtũmaga ũkĩona ũkĩrehe nĩ ũthimaga mũno nĩ mũhunjia ũrĩkũ ũrarehe ũramũrehe oke eke kĩ. To gũka gũka kũhunjia ũkĩũĩ kũhunjia. Ĩni. Ũkaga ũkaga ũrehage mũndũ with a perspective nĩ kwa nĩ kĩgongona gĩaku ũrambararia nĩ kwambatia nĩ wakĩambatia nĩ kĩauma level ĩno nĩ gĩathiĩ hau hangĩ. Ũgacoka ũgeta andũ arĩa mokaga arĩa arĩa twaragia nao arĩa maratũthikĩrĩria me Amerika, me Uingereza, me Asia, me kũndũ kũrĩa kũngĩ. Andũ acio nao nĩ mateithagĩrĩria gwaka kĩgongona gĩkaneneha. Wanyita? Andũ arĩa wĩ nao marakũrũmĩrĩra nĩ matũmaga ũtuĩke akorwo nĩ andũ international, automatically kĩgongona gĩatuĩka international. International, sure. Yes. Wanyita? Nawe ũgacoka ũkauma bũrũri-inĩ waku ũgathiĩ bũrũri-inĩ ũngĩ. Nĩkĩo wonire ndathiĩ Kremlin. Kremlin nĩ capital city, nĩ state house ya Russia. Yakĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa Orthodox. Ngĩthiĩ ngĩkinyithia magũrũ makwa kũu, ngĩcoka ngĩoya gatĩri ga kũu ngĩũka nako. Wanyita? Ngĩruheria kĩgongona gĩakwa roko ngĩgĩtwara Russia. Russia nĩ kĩgongona tofauti, Russia ĩika nĩ kĩgongona tofauti, gĩna hinya wao tofauti. Ngĩcoka ngiuma haha ngĩthiĩ UK. Nĩ ĩrĩ na ũthamaki. UK ĩnyitĩte mabũrũri marĩa metagwo Commonwealth mothe me under Paris. Ngĩthiĩ kuo nĩgetha ndĩgwatĩre mabũrũri mothe metanĩtio na United Kingdom. Wanyita? Ngĩcoka ngiuma kuo ngĩthiĩ 5 days, ndathiĩ 5 days America. Ndiatindire ngĩtangathĩra andũ tondũ karĩ ga private mission. Ngĩthiĩ America kũndũ gũgwĩtwo South Carolina. Wanyita? Ngĩthiĩ nakuo ngĩtap kĩrĩa ndatapire. Ka sequence kau wona ndathindũka. Ngĩcoka ngĩthiĩ Europe, ngĩthiĩ mabũrũri 13 within 10 days. Yes, within 10 days. Ngĩthiĩ France, ngĩthiĩ Sweden, ngĩthiĩ Holland, ngĩthiĩ mabũrũri macio nĩ kũu nĩ kamũgithi gĩthiaga gũthiĩ gũthiĩ ngĩthiĩ ngĩthiĩ kũu tondũ nĩ nĩ kĩgĩkona gĩkĩ ndambararagia. Rĩu gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ ũtekĩte maũndũ macio. Nonyita value ĩyo? Ĩyo nĩ value ya America, value ya Britain, value ya Europe, value ya Africa, tondũ nĩthiĩte Tanzania, ngathiĩ South Africa, ngathiĩ kũrĩa kũngĩ. Value ĩyo nĩyo ĩtagwo value ya kĩgongona. Wanyita? Value ya kĩgongona nĩ kwambararia kĩgongona. Kĩrĩa Ruto areka rĩ, nĩ gwaka kĩgongona, gũkĩambararia. Nĩ ũranyita ũguo? Nĩ kwambararia kĩgongona kĩgĩe na power. Mũthamaki wa nĩ ibuku rĩa Second Kings chapter number 3 verse 26 na 27. Haya. Hingũra ndĩrona director. Nĩ director, ĩĩ nĩguo nĩ atwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ahũtire, nĩ ahũtire. Nĩ ahũtire. Nĩekũhũtire. Atĩ tuga nĩ ibuku rĩa Second Kings, athamaki. Chapter 3 verse 26. 26. Eh. Ciana cia Isiraeli nĩ cierĩtwo nĩ Elija na makarathĩrwo nĩ mekũhotana. Ũrathi nĩ waumĩte. Nĩ waumĩte. Nĩ mekũhotana. Na ti ngoma warĩtie, nĩ Ngai warĩtie. Ũguo kuga atĩ maũndũ matingĩgarũrwo, he mũndũ ũngĩ ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ matingĩcenjekio. Aya. Atĩ kĩgongona gĩtingĩrutwo haha gĩthiĩ Vatican. Atĩ kĩgongona gĩtingiuma haha gĩkĩoywo nĩ Traore. Ĩra need na application yaku. It doesn't matter kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku. Doesn't matter kana nĩ Ngai ũraria wake kana ti Ngai ũraria wake. Ĩrabatara Elija mũnabii wa Ngai nĩ arĩtie na akamera nĩ mũkũhotana. Na makarumia andũ acio kuma rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwainĩ. Tondũ thaa 10 cia hwainĩ kwahianĩkire atĩa? Twathoma ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ, gĩcunjĩ gĩa gatatũ mũraini wa 26. Rĩrĩa mũthamaki wa Moabi onire atĩ nĩekũhootwo, akĩoya thigari 700. Akĩoya thigari 700? Ĩĩ. Irĩkũ? Cia kũrũa na hiũ cia njora nĩgetha Oire Reke squad. Yes. Ĩrĩa ũronire gũkũ. Ĩĩ. Anti-terrorism, the best 700. Nĩgetha imũteithie gũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ga thũ akinyĩre mũthamaki wa Edomu, no akĩremwo. No akĩremwo. Yes. Nĩ arathĩirwo. Na akerwo nĩ ũkũhotana. Arĩ na thigari, endaga gũtuĩkania gatagatĩ nĩgetha akinyĩre mũthamaki wa Edomu. No agĩka atĩa? Akĩremwo. Aremirwo nĩkĩ? Haya, maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, kamwe kamũraini ka 27, hĩndĩ ĩyo rĩ, akĩoya mũrũwe ũrĩa mũkũrũ, Akĩoya mũrũwe ũrĩa mũkũrũ, ũrĩa warĩ atuĩke ũrĩa ũngĩathamakire ithenya-inĩ ũrĩa rĩake. Ũngĩathamakire ithenya-inĩ. Ũguo ndaire o mwana. Ndoire o mwana, oire value. Nanyita ũrĩa ũngĩacokire gũtuĩka mũthamaki. Mũthamaki. Ũguo oire mũthamaki. You are right. Akĩmwĩka atĩa? Hey, akĩmũcina ta igongona rĩa njino hau rũthingo-inĩ igũrũ rĩa itũũra. Akĩmũmundia, akĩmũraga mũriũ. Igongona nĩ akĩambararia. Na hau niho William atororetie kĩnyamũ gĩkĩ arakĩrĩ. Tigai gũtiga mũkĩaria ũhoro nakĩo. Value ĩno aragwetire 1.2 ti kĩnyamũ kĩu, nĩ value ĩrĩa ĩrenda gwĩkĩra kĩgongona kĩu, na akinya 1.2 gũtirĩ mũndũ ũkamũtoria. Nĩ areheririe siasa cia politics cia kanua na vote, araingĩra spirit-inĩ. Haya. Mũtigĩtie no wiki igĩrĩ, inyuothe mũkiuga kumi bila break. Kĩgongona kĩu gĩake agĩkinyanĩria, we ũgakora mũkangu akĩaria ũhoro wa, ũgakora mũkangu akĩaria ũhoro wa atĩ Ruto nĩ mũru, ũkamũnyua rũhĩ, tondũ kĩgongona nĩ Akĩgeria kuga one time kamwe, we we We, we. We we. We, twehererie Kumi wana. bila break. Kumi bila break, na nĩ mũkangũrera power ya kĩgongona. Nyuĩ tũrĩ hai mũkĩgamba ng'eng'e atĩ nĩ twarathĩte Ngai wa Kĩrĩnyaga nĩ augĩte, augire yes. Ũyũ nĩ Ngai, ti Ngai, ti Ngai kĩhĩĩ warĩtie. Ũyũ nĩ Ngai mwene hinya wothe warĩtie, na akamwĩra akĩra Moabi, thũ icio, thiĩi mũrũe mbara, nĩ mũkũhota. Mũkũhotana. That says the Lord. Haya. Tũthiĩ na mbere tũkaigua haha ndeto cia kũmakania ici. Ah, naguo ũndũ ũcio ũkĩrakaria Aisiraeli mũno o nginya magĩtigana nake, magĩcoka bũrũri wao. Kĩgongona. Kĩgongona kĩanambwo na gĩkĩambĩke na gĩtĩkĩrĩke, gĩtiramakania kana nĩ kĩa ngoma kana nĩ I kĩa tell you. Ngai. Anyitire mũriũ, akĩmũmundia mwana waku ũrĩa ũngĩatuĩka Mũthamaki. ũrĩa ũngĩatuĩka mũthamaki. Value kĩrĩa Ruto egwĩkĩra kũrĩa nyũmba ĩyo nĩkĩo gĩkũdetermine ũthamaki wake. Nĩ ũguo. Cokai magũrũ-inĩ. I tell you. Cokai magongona-inĩ. Gũkũ nĩ gũtũkipora tũkipu busy. Nĩ aramenya ũrĩa areka. Mbara ici cia JC rĩ, nĩ NSIS irathondeka. Ĩĩ, gũtirĩ JC, nĩ NSIS irathondeka, tondũ marenda gũtũkipa busy tũkĩrũa nake gũkũ. Nake Nake kĩgongona. Nĩ kĩgongona araka. Apostle, andũ matũcemanie kũ Sunday? Sunday synagogue, kĩgongona ngakorwo tũgĩka. Twĩna thikũ 7 kuma ĩrĩa tũrarutire igongona kũrĩa Mount Kenya, tũkarĩgacĩthĩria gũkũ mũthenya wa Sunday, na nĩguo tũkarehe magetha maitũ na maruta maitũ, nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho na tũmwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhotanĩra. Kĩgongona kĩa ira nĩ kĩrakinyanĩire. Amen. Tũrarutirwo kũu nĩ mbura, na Ngai arauga nĩ atwĩkĩrĩra tiki. Na rĩu kumania na haha na gaka kahinda nĩko ndĩrenda gũmwĩra atĩrĩ, gaka nĩko kahinda ga kwĩnyitithania na system ĩgĩcenjia, kana mago igongona rĩgĩtĩkĩrĩka kana rĩkĩruta wĩra. O tũu ũrona kũrĩa ikuru nakuo nĩguo marathondeka igongona rĩu. Nĩ tũreherire, nĩ tũra shiftire. It is a dynamic, a paradigm shift ya kuma kũrĩ vote into spiritual world. Nĩ kĩgongona versus kĩgongona, nĩ Kĩrĩnyaga versus Freemason, nĩ Kĩrĩnyaga versus UK, nĩ Kĩrĩnyaga versus anything, anything. Ngai ici tigana na mwarĩrie ciana cianyu, mũcihoere na mũcihoere magĩe na roho wa kũhota gũtaũkwo nĩ kĩgongona, ti vote. Na nĩkĩo Moses Kuria arokire gũtwĩra atĩa? Ti vote. Nĩkĩo he mũndũ ũngĩ ningĩ ũraugire ti vote. Moses Kuria kwanja nĩ araumbũrire thiri cia thĩinĩ, tondũ nĩ wa kitchen cabinet, nĩ advisor, nĩ marenda nĩo mashiftĩte kuma kũrĩ vote magathiĩ nginya kũrĩ spiritual kĩgongona. Na makiuga nĩ consensus. Handũ hothe wanaigua nĩ haingĩra consensus, nĩ spirit yaruta wĩra. Thank you. Njĩtagwo Ndũra wa Rũingĩ, Apostle. Na Support wĩra ũyũ. Nĩguo. Na mũsupport na ũrĩa kwenda kũnyitanĩra na ithuĩ tũkĩruta igongona rĩrĩ this week, kuma rĩu nginya Sunday, nĩ wĩtĩkĩrĩtio. Ruta magongona maku ũrĩa Ngai egũgũteithia, ũrĩa Ngai egũkuonia. Sunday nĩ tũgakorwo tũkĩruta magongona macio, tũkĩruta magetha maitũ, tũkĩruta maũndũ marĩa tũgũkorwo twathĩtwo nĩ Ngai tũrute. Sunday nĩ tũkaruta igongona ta rĩrĩa mũronire ndaruta haha, na rĩu mũronire ndarutĩra kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Noguo nĩgetha tũhote kũhanda roho ũcio, tondũ my main objective nĩ kweheria andũ mbara-inĩ physical, kũmatwara mbara-inĩ spiritual, nĩgetha twanjie process, na twanjia process ĩyo wega, tũtarĩ na ngahĩha, tũtarĩ na mwĩyagũrio, tũtarĩ na mwĩtĩo, tũtarĩ na kwĩhũra gĩthũri, na tũtarĩ na kuga atĩ niĩ nĩ niĩ, niĩ nĩ niĩ. Ũthamaki, mũthamaki wa thayũ weka ta tũraria ũhoro wa ũthamaki, twambe tũ capture ũthamaki. Ũthamaki ũngĩgoka rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka mũthamaki wa thayũ. Ngai amwende na amũrathime mũno, na mũthiĩ na mbere na kũhoera. Ĩĩ. Asante sana. Kinyũthi ndeyenjaga. Nĩguo kũrĩ. Ngai arokũrathima. Thank you, baba. Tũkenaga mũno, na may God bless you so much. Na he rwĩmbo tũinaga, kĩgongona gĩtũmaga andũ mainio kombo-inĩ rĩrĩa makaĩra mai mamũng'etheire. Ambararia kĩgongona gĩaku. Ambararia kĩgongona gĩaku. Yes. Just lift up your kĩgongona. Exactly. Thayũ thayũ.